Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu. Gado cia mwanya mwiroreri nitwaingira thini wa gicunjigia gatatu gia tabarira ya gukenga kenga na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thini wa studio nigetha tumenyane nake na wona twamenyana nake agicoke agitoya karugano gake nigetha tugie na mwihoko na kirigiriro na tumenye rucio ritu ni rwega kuri umuthi na twaguo wika ni egutuinira nyimbo cigana ona iria ainite na tukirikiriria kaundu agenda gutumenyithia na egutumenyithia guku kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu riakwa ndiriracenjia Geto makobe pirate na yotafarira ni ya gukenga kenga na twendaga ugie na gikeno ni tondu gikeno ni dawa ya mahindi mugeni wako etagwo Regina Kamau ekato munyite ogeni nigetha atugeithie na thutha ucio ri agitwire niki kigeni atrehera wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu Regina kwerote utina kauru karibu sana asanti gehoka ni ukoreto uri mwega ndi mwega fiu ni mwanyereire niguo ni ndu mwega na gehoka kule wa imakwenda thayo mwike fiu Na guko twina thayo na tugakena ni tondu wa gutucerera ni gitiyo kinene ni tondu odo ni ole gitumi kwaguo icera riaku ri ni tuwe hena gitumi kia ngai kwaguo wi karibu sana na ngwenda guko hekanya gaka ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV karibu asanti sana makobe mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia rucini rwa muthi thaini wa ritwa ria Jesu Kristo ngacokeria ngai ngatho nä kå he opportunity ä no ngakorwo thä inä wa Gä kå yå TV na nä njå ä ndagä ka icio tå gå korwo hamwe na inyuä nä må gå thiä kå rathimwo nä guo thengi må no må ndå gä twä rä Regina tå coke o harä a kä humo gä aku kana kä ambä ia gä aku å twä re Regina å ciarirwo kå niä Regina Kamau nä njå ä he ihinda rä ngä ndarä haha na ngä kä mwerethera wega niä gå ciarwo gwakwo ndacerirwo handå ätagwo Gatukå yå no tiho ndakĩrereirwo wakĩgirio conflict cia mũciĩ na mamu magĩtigana na baba na agĩthiĩ akĩhika handũ hangĩ hetagwo mũiri wa kũu Gatukũ yũ rĩu nĩho niĩ ndereirwo na ngagĩkũrĩra hau no wega ona kũhutia ũhoro ũcio tondũ arĩa hihi makwĩroreire mũthenya wa hĩndĩ ĩyo tiyo marakwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu no tũgĩthiĩte rĩngĩ nĩ ũkoraga atĩ o mũndũ ũkoraga mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩa na kanya ga kwĩrorera TV rũcio agakorwo wĩra kana rũcio agakorwo handũ hangĩ koguo nĩ harĩ matakuonire hĩndĩ ĩngĩ warĩ gũkũ na no wega onao makĩigue karũgano gaku kanini koguo ũrereirwo waiga gwetwa mwirigo niho riu mamu agicokire agithie agikihika agikora ndatwaro mucio ucio mugeni na agigikorwo wega na o hau mikurire-ini mamu nigo ndakwirire last time ni manyitanire na business itari njega ya kwendia njohi na makiendia njohi na ndä kä ndå class 7 baba itwa gä pass na apasirä nä ndatigire biacara ä yo no rä u ndä rä o hau rä nä ndathire gä kora handå harä na crusade na ngä igua kiugo kä a ngai kä ahutia na niä ngä thiä na ngä kä honoka na ngä ra rä u mwathani ndä enda gå twarana nawe na ngä gä thiä ngä ra mam niä kuma å måthä onakorwo mam nä ndä ragå teithagä rä ria biacara-inä ä no niä ndamua kå honoka na kå rå mä rä ra njä ra cia ngai hatiakä rä hahå thå tondå nä wakä ona rä u mwirä tu we nä wahonoka na mamu wanyu nona biacara ä rä a araruta na nä we rä ngä arahå raga rä u ta må ndå wa moko no ngai akä rä o mwega no hakä gire na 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 akä njä tä kä ria rä u ngä ikare ndä må honoku na hä ndä ä yo waiga wä kä rathi kä a må gwanja na honoki å yå ndå gå kå ritå hä ra kana hihirä nä wamenyaga biå atä nä ma ndathiä kå honoka na kå honoka nä gwä ka å u kana nä gå ikara å u rä u ndä class 7 ndarä o må irä tu o må gima we nä ndakå ranaga wega nä ndakå ranaga å ru na nä ngä kä amua gå tå rä ra mwathani å nginya o må thä å yå nä nyonete wä hokeku wake näguo na ndarä andiganä ria akoretwo e very faithful tondå rä u ona nä ndagä kire class 8 na ngä gä thiä form 1 na ngä ka nginya form 4 na ngä gakorwo e very faithful näguo no rä u ndakä rä kia after I did my form 4 mamu itå nä agä cokirie agä kä hurå ka na rä u tå gä ika rä u ngä tigwo å guo ndirä mam na ndirä na baba na nä hä ndä warä kia form 4 nä hä ndä ndarä kia form 4 infact ndarä kiri form 4 na mamu hä ndä ä yo nä akorirwo agä thä nio nä mwä rä no nä agä tigarä te na biacara ä yo na rä u ngä ona wä ra å rä ingä arutire no
no go the house girl na ndu ku house girl gikihurirwo thimu ngirwo ni ndireka mucie na ndu thimu ci dakorire ni mamu already uhurukite na ndu maisa makoru makiambiriria hau ndu gukoro na no na ndu dari wa kuhikwo nani makoro nta guikanirio ndu aya masiri to ku ni mamu ri asimai kinyitwo wega magitwaro boarding school na ni ndu gikiona ndu to ni ta kugucanirio ndiragucanirio ri gicoka kuria kwa shushu kunigo ndathire ngikora kwa ina sponsor ya sponsor ama orphans na make ni sponsor no ruduria wakire muru ri hindi ya preparation ya mathiko ma mam ya mundu oire documents si yakwa ciothe na igicihitha ru document ina ndai no ya class 8 so ikabidi kothire ingiekire ona kwa ndona mundu akundihira kothire ingiekire no ya hairdressing tondu niwe tani ndaga certificate si nene na ngike join Jadida School of Hairdressing Thika na yoni ukothire ndagikire na ni ngai andithiti nginyo muthi ni ngiriyagira thank you muno mundu gutheri jina ni kwenda tuhumuke na tukihumuka ni kwenda hero bodde ndo tuhuterie ni kinge kuhe ndibaru ni ruo rwari ndibaru akuru wa mbere rutiro ro bibaru akuru rwari rwa mbere iyo ni album ya keri ndibaru akuru wa mbere rwetagwo ni egugutetera Jesu na ru after kuona Jesu mari ajikire ri niguo ndu waingira thini wako andu na ndimucokerie ngatho na ndimurie mwathani ni kingi kuhe ni mari ajikire na uguo niguo ruru mburu rurokire da flashback kuma unini ni wakwa na kuria ngai andu arite oikinyo oikinya oikinya ndona tu ndimwire ni wega ni kingi kuhe ni ruo ndenda utuhuterie o hanini tuhingi tu ikirie na ruo ene doka ni ebere yaku Jesu ndinyihitie ndute igongona rimwe baba uikire amukire rĩa gũkwĩra nĩ wega mwathi nĩ marĩa we hũnjĩkĩire ĩndiũ wĩingĩ kwĩra atĩa baba no njugire nĩ wega ndoria nĩ kĩingĩ kũhe mwathani nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩ ngwoya gĩkombe gĩkĩ kĩa ũhonokio waku ndahema wĩko maku njuge we wĩ mũnene ndahema wĩko maku njuge we Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu cia mwanya mwiroreri nä twacokereria thä inä wa ikereka rä a kerä na twä na må ndå gå tå rä njina kamau na nä wakä igua rågano rwake wakä igua hena mä ambato nä mä ikå rå ko no må thenya wa må thä ena gä tå mi gä a gå cokeria ngai ngatho na kå må inä ra na nyä mbo na kå må kumia nä tondå wa kå rä a amå rutä te nginya harä a å må kinyä tie na nä kä a aramå ria nä kä ingä kå he nä atä rä rä ngwä ra ageni arä a ngå rehagä ra haha nä matũmagwo gä na kä rä gä rä ro makoragwo marä a agå tå ma å menye atä onawe hau å ragerera no å riumaho må thenya å mwe na no å rä å ka handå ta haha å rahe mawä ko ma ngai ta reke tå igue naguo wä ini wa må ndå gä twarä njina rä å kwambä rä ha nä atä gå thiä na mbere hihi kwä na mä ambato na mä ikå rå ko wä ininä tondå ä haha reke atå tarä rie rä njina nä gwakä ritå ha må tå rä re-inä no ngai no arathiä agä gå teithagia na å gatorania ta twä re naguo wä ini wokä raha kana gwä ciria nä å kå rekondi rwä mbo wokä raha rä u rä rä u after ndarä kia cukuru rä nä ndagä kainä akä ndathimä re na må thuri na ona ndakä hika ona kuo ihikainä rä arä na challenges wakora o må ndå wothe ma ihikainä nä ta aranjå kä rä ra makä ana ta manjå kä rä ra o nä horu ngai anjarä irie akä njä ra niä rä njina nä ngå gå tetera na nyä mbo ingä cirä o hau no rä u after kwä na nä egå gå tetera rä rå rå tiä kä hotire gå tuä kania må no no ngai no akä ndeithä tie no harä a rå gä kinyä te no rå rathimaga andå nä guo rä u ndä ikarire å guo ndarora nda flashback ndona maå ndå marä a ngai anjä kä ire ndona ngai å yå ndungataga nä ma nä ahotaga nä kå rikana hä ndä mwana wakwa arwarä te
my first born etagwo Joy. Eh. Na kwari utuko na baba odari kuo. Mhm. Na agiukira augite bu akiugaga mam. Mhm. Ni ni ndari one thuraku. Eh. Na gukira kurora mwana ri gutire thuraku cia muriyaga no ni ndonaga akiruta thuraku. Mhm. No gi giukira ngiambia kuhoya ngira mwathani ni njoi we ni uhotaga. Eh. Na ndirakuhoya tu. Mhm. Uhonerie mwana uyu na the more ndahoyaga the more igaga bu mam na kuruwa na siafu no ngigwa kigo kia ngai kia ndirikania kim ifukuni ria Mariko 16 ugithoma iyo the hau ni ukuigwa ati na waria metikitie mwathani ni makaingata nginya ndai muno na hindi yo riria ndachalenjire saitani na kigo kiu ngigwa ngai ahe hinya ungimweru and I prayed to my daughter na mwana wakwa agituika free riria ndirikarite the deciri uhoro uria ngai ekeire mwana wakwa ri dai wodo ajira ino we kayo si wahonirie mwana waku ni ahotaga and that how we borwo kire Jesu ni ahotaga na ruga kiigwa kumugatha na kumugathiriria muno tondu to ugu ni maundu maingi ajikire makumbi ndingihota kumaheana haha muthenya wa muthi ni undu wa matha no ni ni Joyce Jesu ri adungataga ndahana mundu na situation ire yothe mundu aragerera onaga ruga gati ni ahotaga ona mangine ni hatairima mothe we ni ahotaga bora tutukoro na witikio ona gikoro wi munini ta karaku. Mhm. Ti soito ni ahotaga. Ah, tareke tuge ne to na ruo rwo na ni tana kinya hau ri. Ti coke thutha hanini twire atiriri. Wini waku rwo boro waku rwa mbere warutire mwaka uriku. Tarutete 2016. Kugu ta wini ne nta miaka ta tu we wini ne. Ta twire ma mathina mare maingi ungiuga usemanite na muini ne ni mariku. Kana morito. Ru ni wini ne ri. Mhm. Digua ne jamaniti na moritu maingi tondu ndoka Nairobi ri after to imagisha gitoka Nairobi ri he friend yakura wakindehire ku Nairobi na riria yakinyire hinde ya kuina ri ni arata Solomon Nganga ukira mekire ri no kuni connect mani connectire na Solomon Nganga so Solomon Nganga niwe wake dwalire studio o gwake gikire kondera kuo na gikira video shooting kuo rwimbo rwa mbere na ni agikoretwa nyitireere muno niguo so ru wini ni ndingiwa ni strainete uguo to ni akoretwa kinyonia njira na wini waku miake yo ikarita wini ne no twende kumenya atiriri ungitwira ni na mwiroreri ni umithio uriku ngiuga ati wini ni uri umithio na ni nyonete umithio thini wa wini ni ni no njuge atiriri wini ri ni kiheo na ni uteithagia mundu ona gukinya handu tangihota gukinya makumbi niguo taru ni gukora haha gikuyu ri ni niguo ti ati ni githomo gitumite ngoro haha tv ni no ni kiheo kiu ngai ikirite thiini wakwa niguo ndanekora ngathi ngaruga mbere ya andu ga perform igakorwo ni ta kihunjio na no undu wa kiheo giki ngai ahete so ni no njuge no ngenerere kiheo giki kia uini ni tondu ni gitwaraga mundu from one step to another step niguo thengio muno mundu ugwitwo Regina na mundu hihi ungikorwo akigerera morito ni arenda kuina no kwi morito aragerera kana hihi ni onaga ta andu mageragera morito muno akaigua ta ate kuina mundu ucio ungimwariria kiugo kiriku mundu ucio kiria ingimwariria ri wa mbere ni ehoke ngai na aikara mahoya-inĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ngai agĩa kũmwe the right direction ngai no ekũmũ connect na mũndũ ũrĩa the right ũguo tarĩu niĩ ngai ani connectire ngai akorwo atungatĩra ngai na ũma no agũ connect na the right partner ona wakorwo ũtarĩ mbia oya ikinya rĩa wĩtĩkio thiĩ studio thiĩ studio na wethe studio kĩrĩ njega na ngai wona woya ikinya ngai nĩ ongagĩrĩra mũndũ mũrurumo wona woya ikinya rĩ iyo ingine unaachia Mungu. Niguo. Ni akuhe direction. Thank you muno mundu gwitwo Regina na riu kwenda tuikirie na rwimbo ru waiga ni ahotaga Jesu. Tuguterie o hanini tu. Etiguaga ndĩ na hinya mũingĩ nĩ kũmenya ũrĩa ũnjĩtĩte ndahana mũndũ wa thĩ andirike andiganĩrie na thinĩkanie anjoyaga igũrũ kũraya ma kanjiga haraihu na thũ ciakwa kandũĩrĩra mbara ciothe iria niĩ
joe na iria itoe ni ahotaga Jesu ni ahotaga Maria mare maga ni ahotaga ona me manene tairema ni ahotaga Jesu Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu nyamu irorerito thiete na mbere wega na tafarira ya gukenga kengaru ni kuinikiriria turinikiriria nigetha johore mudugu twari jina kamau na ke mudugu twa DJ Afro akoro kingira mitambo ini no tana kinya hau no nyende kumuheka nyagaka nigetha atwire hihi kigo agenda gutwira wa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu jina itana kurekereria ni njui ni uri macambiki ni uri andu winagira kure winaga ni uthiaga ringi kanithaini crusade kana kundu gutiganite ugako kinira andu na magakena na acio ni utwitaga macambiki maitu andu aria mona tugikondu magatukenerera kana magakungwira undu ucio tureka na gukitukira mitambo ya Gikuyu TV turiona andu aingi marakwirorera no nyende gukuhe ndagika imwe waranirie na macambiki maku mashabiki makwa wabere ni kumucokeria ngatho tondu ni munjikiraga hinya na mugatuma jigwe na mbere guthi gutungatira ngai uyu kunyitirira kwanyu kun support na kuni encourage ni gutumaga hote guthi na mbere koguo ni kiringi muhoera kai wa muoyo uri urathimanaga aromurathima na mwaramirie mihaka yanyu thank you muno mundu ugwitwo Regina ni hari rwimbo rwito hingira na rugo no utana to hingira na rwimbo rwu ri no nyende gukuria atiriri nyimbo ici ciaku ciothe mundu angiciona nyimbo ciakwa mundu no acione YouTube asearch Regina Kamau asearch Regina Kamau YouTube ni ugukora rwimbo no andike ni ahotaga Jesu kana ruru ungi tukingikuhe mwathani ruria tukuhingana ruo na tondu niĩ riu ni ndirakungwira miaka twendi ya uini wakwa ri wena miaka itatu hihi ni undu uriku ucio ubangite niĩ nyambe ngwire yakwa twendi ngakungwira mweri 24 November kuria Blue Springs Hotel wenawe Sunday ino iroka ni undu uriku ubangite riu Sunday ino ndiroka ri Sunday ino iroka ri ni gukorwo na igongona ria kwira mwathani ni kiingi kuhe ni maria unjikiire niguo na rigakorwo haria matangi ci cia Jubilee na rĩu mwĩroreri wa Gikuyu TV o harĩa ũrĩ ũranjindorera no nyende uni support na kĩrĩa ngai angĩkorwo akũrathimĩte nakĩo na mũngĩgagĩkinya kwa ũingĩ no tũgakĩrathimwo hamwe tũkĩra mwathani-inĩ kĩingĩ kũhe tũtarĩrie ũrĩa mũndũ angiuma ha ta rĩu tuge twĩ Nairobi town mũndũ aroka matangi ũngĩũka atĩa rĩu ũka ugerete Thika Road woe ngari ya Thika Road uge wigirwo Ruirukibo Ruirukibo urie matangi ni ha wakinya Ruirukibo hau ena tukutuk ni igukurehe nginya matangi na ni igukuiga hau kanitha-ini gwitu CCI Jubilee kanitha itagwo CCI Jubilee matangi koguo kiu no kio kigu kire mundu afati kunyita CCI Jubilee matangi muthenya wa Sunday no iroka ya mweri 10 thengio muno na ngai agikurathime na kuonekanire tondu ngai angigucerere wa mbere gutiri undu ngithie uru koguo ni ndirehoka igongona riaku ni rikagirira na mundu hihi wenda umutaririe wega tiki kana ututeithira na namba ya thimu tuteithie nayo namba yako ya thimu ni 0703 75 32 72 thank you muno mundu gutu Regina tukirikiriria ndibo ruru rwa roraiga ndiraigua kwihugura no nyende tutariri hanini ni kigia tumita wina ruru boru na ugicoke utuhingire naru riu gitumi kia nyina ruru boru ni kurora maria ngai anjikiire riu ngarigwo ni kiki ngituma ndihugure na thutha ta mutumia wa roti ni ma thina oike no nyingi makumbi ingituma mundu aigue kwihugura aigue gucoka na thutha no riu wagikara ukona hena muturire ungi turabatara after muturire wa gutura guku thi kwina maundu mangi mega ngai atuigire after riria tugakua riu ngakiona atiriri no njire andu atiriri ndiraigua kwihugura ta mutumia wa roti ndiraigua guthie na mbere ngathiririe ritwa riri ria Jesu Kristo tondu no rio rihotaniire nirio ritumite nginya ngie riri
naga iwa kumutulira thengi muno ni jina ni ngurikireria joke nawe utahingire na rwimbo rau nigetha tuhinge naruo miroreri tugakena na tugacokia ngatho ni tondu gwetikira gutwirorera ngai wa moyo arokora thima agwike maundu mega ma utugi na toguo twerwo ni kuria matangi CCI Jubilee ni muthenya wa Sunday tugathi gukungwira wini wa mundu gutori jina kamau na ngai ni agakora thima ikaga wega tu tondu wega urihagwo na wega ni ketu makubi pirate na ndiri na undu ngingiongerera ni tondu ndironi ni mathaa makwa ni mathiru riu nigetha njeherere mundu gwitwo DJ Afro Amigos aigene mitambo-ini handu ina Sam Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ugie na mĩaraho mĩega tondu naguo kũrĩ ĩngĩ mũthenya wa Sunday ciĩ handa thaa ithatũ nginya thaa ithano thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga Sunday edition bye bye God bless mũndũ gwĩtwo Regina ngai akũrathime mũno na akuonekanĩre ona ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte nĩgetha ũkinyie mũthenya wa igongona rĩaku ngai aroko gwa mbere maũndũ-inĩ mothe tũhingĩre na rwĩmbo rũu rĩtagwo ndiraigua kwĩhũgũra ndanaigua kũrwo nĩ hinya na njoke na thutha na ndathoma mandĩko maku makanjĩkĩra hinya Isaya 43 ĩkanjĩra ndikanagĩtigĩre tondũ nĩwe ũngũrĩte na ningĩ nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa ngakĩigua ndĩna hinya ngathĩrĩrie rĩtwa rĩaku ndiraigua kwĩhũgũra ta mũtumia wa Loti ndĩraigua gũthiĩ mbere ngathĩrĩrie rĩtwa rĩaku ndĩmere ũrĩa wĩ mwega ndĩmere ũrĩa wĩ mũtugi mawĩko maku mwathi niĩ nĩ magege Gĩkũyũ TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.